tugaikara ikinya gwa ikinya tugatwarana hamwe na ndakorwo ndakwira ni ihinda riria tukoragwo tugithie matura matiganite na kaindini gaka ndirenda tuthie itura ria Murang'a. Metumi ndigi maguru Wambui Mwangi wa Wokabi ni ukoragwo kuu na ni ugutwira atiriri Murang'a rucini ruru ri ikarite atia. Wambui Mwangi wa Wokabi angikorwo ni uranyamukira wi mwega rucini mwari wa ithe witu na riu ni ndakunengereria mwaro tutariria uria Murang'a ihana. Nĩ ngatho mũno Njogu wa Njoroge geithĩka ngeithi nyingĩ kuma gũkũ kaunti namba 21 na nĩ ũrageithio nĩ Alfred Maina. Ũmũthĩ na roho wa ngeithi mũno ndiramenya okĩrire na kũgũrũ kũrĩkũ tondũ anjĩra Wambui wambĩrĩria kwaria ũngeithĩrie Njogu wa Njoroge na nĩ ndakena Njogu nĩ kũigua nawe mwathani nĩ wakũgitĩrĩte. Kaunti ya Murang'a ithuĩ twĩna thayũ na tũtianangĩte gũkũ njũkĩ ciothe irĩ mĩatũ. Ũndũ wa bata mũno makĩria Njogu wa Njoroge nĩ gũkorwo nĩ tũraraha Ngai nĩ gũkorwo tũrĩ muoyo. Nĩ aingĩ mũno matarĩ muoyo no ithuĩ tũrĩ muoyo nĩ ũndũ wa tha ciake. Njogu wa Njoroge thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a ĩna maũndũ maingĩ mũno makoretwo magĩthiĩ na mbere na ũmwe wa bata ingĩenda kũgweta itanaranĩria na ene irabu tondũ mũthĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na ene irabu. Ũndũ wa mbere ingĩenda kũgweta wa bata ũhanĩkĩte gũkũ kaunti ya Murang'a nĩ gũkorwo atĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a rungu rwa gavana Mwangi wa Iria nĩ maraka thibitarĩ ya mahĩndĩ kũrĩa mwena wa Kĩrwara ĩ kũrĩa mwena wa Gatanga na nĩ thibitarĩ ĩrakwo ya ngoroba Njogu ya gũkorwo ĩgĩtangĩra arwaru a mahĩndĩ nĩyo twĩtaga na kĩngenu orthopedic. Thibitarĩ ĩno yakĩtwo nĩ ũndũ wa kuona atĩ andũ aingĩ a kaunti ya Murang'a ona hihi kaunti iria ciĩ gĩcigĩrĩra kĩa Mount Kenya mathiaga gwetha ũrigiti nja ya Murang'a kana hihi magekora o nginya kũrĩa Nairobi nĩ gũkorwo Murang'a gũtirĩ handũ harĩ thibitarĩ ya mahĩndĩ. Na kwa ũguo gavana Mwangi wa Iria aroiga nĩ megũkorwo makĩrũmbũiya andũ arĩa makoragwo na thĩna wa mahĩndĩ na thibitarĩ ũcio ũrabatithio rĩtwa rĩa ũrĩa warĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩu etagwo George Mwĩshĩgĩ orthopedic nĩguo eretwo George Mwĩshĩgĩ orthopedic hospital na nĩ hĩndĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũrarĩ kuona tũrona wĩra mũthaka mũno ũrĩa ũrarutwo. Wa kerĩ Njogu wa Njoroge nĩ atĩ mũrimũ wa COVID-19 nĩ ũtuĩkĩte wa gũthararia maũndũ maingĩ mũno to bũrũri mũgima nĩ nginya gũkũ tũrĩ kaunti-inĩ ya Murang'a. Mũthenya wa ira nĩ tũrarĩ na igongona rĩa mitha kũrĩa St Mary's etagwo Sacred Heart of Jesus Cathedral rĩratongoretio nĩ Bishop wa Diocese ya Murang'a etagwo Reverend Bishop James Maria Wainaina na nĩ araririe ciugo irahutirie ngoro cia andũ aingĩ nĩ tondũ nĩ araugire atĩ mũrimũ wa COVID-19 nĩ ũthararĩtie ũtheremia wa injiri na makĩria mũno tũkĩrora atĩ Diocese ya Murang'a ĩkoretwo ĩgĩkũngũĩra mwaka wa kiugo kĩa Ngai, the word of God, na matanya ma diocese ĩno nĩ atĩ nĩ gũkorwo makĩnyagia kana makĩhunjia mũno ũhoro wĩgiĩ kiugo kĩa Ngai, gũthomithia ciana iria irakũra ũhoro wĩgiĩ ibuku rĩa Ngai nĩrĩo Bibilia na mũno makĩria kũmathomithia motaro marĩ hau. No araugire ũndũ ũcio nĩ ũtuĩkĩte wa gũthata nĩ tondũ kahinda-inĩ gaka ndũngĩta ciana ũcigo maithanie ciĩ hamwe ũkorwo kĩmarĩria na arakiuga atĩ COVID-19 nĩ ĩgĩtuĩkĩte a big bro kana ĩgakorwo nĩ hũranĩte na ũhoro ũcio na njĩra nene. No gũthiĩ na mbere na mahoya tũgĩkĩhoka atĩ mũrimũ ũyũ nĩ ũgũkinya mũthia na andũ matuĩke a gũcokereria mĩtũrĩre yao ya hau kabere. Kĩroko kĩa mũthĩ Njogu ta ũrĩa ngũkũgweteire hau kabere ndĩrenda twaranĩrie na ene irabu nĩ tondũ nĩ makoretwo marĩ na maũndũ maingĩ marauga mamahutĩtie. Na wa mbere nĩ maroiga atĩ mũrimũ ũyũ kuma rĩrĩa wokire nĩ makĩhingire irabu ciao mĩeri ĩna rĩu ĩrĩkĩtie gũthira na matigĩkoretwo magĩkĩhũra biacara. No nĩ marakĩrwo hihi mũndũ wĩna mũkawa wake angĩtua kũhingũra nĩ marabatara magagĩthimĩrwo andũ. No makoiga atĩ andũ ao kana aruti wĩra ao arĩa mabatiĩ gũkorwo magĩthimwo nĩ harakorwo hena nditi ya gũthima andũ acio nĩ gũkorwo atĩ nginya unyihu wa testing kits cia COVID-19 wĩkuo mũno bũrũri-inĩ. Ndirenda gũtarĩria maũndũ macio nĩ tondũ ndĩrona twĩna Caimo wa Njogoo haha marokire tene mũno ũkai haha ũguo mũrĩ marokire tene mũno gũkũ Murang'a maroka gũkũ Stanley's Haven nĩgetha makorwo makĩrunga ndeto ici. Caimo nĩwe tũkwambĩrĩria nawe gũkũ nĩ gwa Kameme TV geithia Njogu wa Njoroge no kĩmwĩre nĩkĩ gĩtũmire mũroke Murang'a tene ũũ. Thank you Njogu ndakũgeithio harĩa ũrĩ nyitagwo Caimo wa Njogoo nĩ niĩ chairman wa Bar Owners County Murang'a na bakoroka kwa chairman wa Liquor na Bar Hotels na Liquor Traders Association of Kenya. Ithuĩ wa mbere nĩ kuga atĩ nĩ tũracokeria president ngatho tondũ mathaa ma tũrahetwo ma kuma thaa 11 nĩ tũrongereirwo tũraheho nginya thaa 1:30 koguo nĩ ngatho nyingĩ.
Mutai wakagwa hari ari onake no kumucokeria ngatho cia mwanya tondu ni ahotete kuhana murimu uyu ona okorwo gutiaga kindu gitagwo teething problems no ngi turakiona arakigeria kira gitumite tukorwo tuhe umuthi Njogu ni kindu gitagwo testing kits ti kaunti nyingi cinacio na kwina thina kuria urathi ukerwo anga guthio Nyeri ugathimwo na 6,000 kuria kungi 5,000 ni tukwenda kuhewa thirikari ino tondu turi thirikari ino ni tuthimwo andu tu ni mathimwo tu tondu iyo ni directive imwe yekirirwo andu tu twenda kuga mathimwo tu tondu kits cinengeragwo ni thirikari na turi thirikari wakere twina kanyamu getagwo gathamugang karia kathimaga urugari wa mwiri kanyamu gaka kana challenge tondu kumwe ni 15,000 kungi 10,000 kungiona rukarigwo ni maundu maya ni turehoya thirikari itu ona fertilizer ile tukiheagwo subsidize ona gaka thirikari ni rehe mundu ona angigura 2,000 kana 2,000 no wega no ngeruke indo-ini giki twina goro muno wagatatu na ni kaundu ngwenda kuhutia andu aitu airabu ni mahingirwo na metagwo baon na andu acio riu ni mwari wena andu aya ni tugerie guikathi na thirikari ona okorwo mekuheo take away mendagia marutumite gatirisha mundu agathia akandia take away andu magoka magakuwa ni tugukorwo tugiteithia economy ya Kenya tondu no marariha manyumba wakana ni ngwenda kwira thirikari ni ati igoti ria kegi ni irongererwo na kegi ni kugia goro ni ndirehoya ati kinde giki gia covid kwanja guthi kuga ati ni tukuongerera kegi na kegi yarihetwo ni undu wa murimi uria withi akahota kuenjoy kindu kiega kindu githime mama ona yongererwo andu aitu megucoka haria twari na niyo muramenya kuria turari hindi ya njohi ira ranyuitwo njohi ya kumahutini turathaitha thirikari undu ucio wambe kugia status quo kwambe kurugamire uguo kuhana uikare uguo na ndirehoya nyingi ni ati ithuĩ twenda kũrutithania na thirikari twina kiama kia Association of Manufacturers ABAC na ithuĩ twĩ bar owners ni turenda tũrutithanie wĩra na thirikari na ciama ici cirekirwo ici cirathondekwo ministry-inĩ ni twĩkirwo kuo itanarĩkia ni ngwenda kũririkana gavana wa Murang'a ni arahire andu tu a wĩra irio o mundu kilo 10 gavana hari ore twagucokeria ngatho na magavana maria mangi marumirire uguo niguo kwagiriire nigu hau gukinyia hau for now no ngi mwanya ndaringi ona kunjita ni ndi available. Thank you. Ni wega muno Saimo ucio Njogu wa Njoroge tumwitaga Saimo wa Njogo karibu sana mwari wa ithe witu na we ndiramenya kana wi mweneba kana ni wi muruti wira twaririe mari na wambiririe na maritwa mako hamari twajitagwo Njeri wa Kapos ndi muruti wira wa irabu guku Murang'a na ni twina kiriro kinene muno tondu ni mieri na kuma riria irabu cia hingirwo turi arutia wira tutire mbia hau niho tutegemeagira wira ucio irabu ciana cie muci ni irenda kuria tutire na irio cia kumahe nyumba aria tukomborete nyumba ni turetio mbeca cia nyumba tutire angiona tu hakuhi kuhingirwo nyumba tondu ni tukiagire mbia mwene nyumba arauga ni tuikarire muno riu turehoya thirikari ingituiguira thatu onokorwo turiheagwo mathaa meri tu tukahingura tukenderia gatirica-ini tukahingura tuoneo ciringi itu na ni tukurumirira mawatho maria thirikari iraheana gu sanitize na mau mothe ni tukurumirira matuiguire thatu tuone mahinda ma gukiendia njokerie mwangi wa iria ngatho muno tondu ni aturirikanire tutari na gia kuri aratuhe o mundu kilo 10 cia irio kiu ni gitio kinene muno na nituramucokeria ngatho hari ari no tungimwihoya na ringiri agituririkane ringi tondu rona ikiri thiru iria twaheirwo. Aya asante sana ni wega Njeri na ungithikiriria kiriro kia andu acio Njogu ni ati ni marahetwo irio no riu ni thiru ni marehoya maheo irio ingi karibu sana ni ndirona ugikinya ikinya rimwe mbere ukurora hari ritwa riaku na ciugo igiri njitagwo George Mwangi wa Kariuki kana mwanya ria andu mamenyerete ni ngoro ndi murugamiri wa bar owners Bill Ward na njukite haha ni undu ndi mwendia wa bar ithuĩ tũtandu endi aba tũrĩ andũ ahinyĩrĩri mũno tondũ rĩu nĩ mĩeri ĩna irathira tũtarĩ twahingũra nyũmba mũthenya oro na ũmwe ũguo nĩ tũrahoya His Excellency President etĩkĩre biũ na tũrore na maitho matha tondũ ithuĩ kũrĩa twarutĩte mbeca cia kũhingũra bar icio already nĩ rũni twakovete na rũni rũu no tũrathiĩ na mbere na gũtinio tũkehinyĩrĩria mũndũ akendia indo ciake ona no wendie nginya ng'ombe nĩ andũ agĩkagwĩtaho nginya indo ciaku mũciĩ na nĩgetha tũkahota kũrĩha rũni ũguo nĩ tũramũhoya mũno ndagetĩkĩre mweri ũngĩ ũthire tũtahingũrĩte
biacara ĩyo. Tondũ biacara yamba nĩ tondũ ũmwe na kwendia mboga, nĩ tondũ ũmwe na kwendia nduka, na nĩ tondũ ũmwe na biacara iria ingĩ. Wa kerĩ naguo ndũkanine na ihenya kũrĩkia ndĩrarĩkia. Andũ aya twandĩkĩte oro nao nĩ tũhinyĩrĩirio nĩo, nĩ tondũ oro na rĩu me mũciĩ no tũramarĩha. Ũguo no tũrahoya still tũngĩhota kũhingũra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ tũgũ keep distance, nĩ tũkũhota kũiga ũrĩa kwagĩrĩire na thirikari ĩhote gũtũteithia, na nĩ twahingũra nĩ tũgũkena mũno, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na ũtũũro wĩikare ũrĩa wagĩrĩire. Thank you very much. Nĩ wega mũno, he handũ mũthuri ũcio angenia mũno Njogu aroiga atĩ andũ acio no maramarĩha. Ũngĩrora ingĩ tarĩu wakorwo nĩ arimũ a BOM, arimũ acio matirakĩrĩhwo, no waigua aruti wĩra acio arauga amwe no maramarĩha. Mũthuri wa kũrĩa Gĩthambo, reke twaranĩrie nake, tũmwĩtaga wa Kanu kũrĩa. Karibu sana, tũhe rĩtwa rĩaku na tũhe ciugo igĩrĩ. Njĩtagwo Macharia wa Kairũ. Wa mbere na nĩ gũcokia ngatho. Nĩ niĩ chairman wa Kĩharũ na niĩ vice chairman wa county. Niĩ no gũcokeria Kameme ngatho nĩ ũndũ ũguo moka tũnyitanĩre twĩke atĩ mateta maitũ. Ithuĩ ta andũ a irabu already nĩ tũkuga chairman witũ nĩ aria nĩ akoiga ũrĩa tũhinyĩrĩrĩkĩte andũ aitũ a irabu. Kũrĩ Murang'a county twĩna irabu ta 3,000 na only less than 100 ihingũrĩte. No muone andũ acio na irabu icio ikoragwo ciandĩkĩte andũ ta 8,000, andũ arĩa mararuta wĩra nĩ ta less than 200. No one andũ acio tu a wĩra nĩ andũ aingĩ mũno marĩ mũciĩ, na nĩ tũkũhoya andũ acio onakorwo nĩ mahingũrĩrwo ithaa rĩmwe kana merĩ kana mendie takeaway, kĩu nĩkĩo gĩkeno gitũ mũno nĩgetha mahote kũrĩhaga nyũmba icio na mahote kũrĩhaga nginya tũthirĩ tũrĩa magĩkorwo natuo. Nĩ wega mũno, ndinagũtinia na ũru, ndĩrenda tũthĩrĩrĩke tũthiĩ itũũra rĩa kũrĩa Naikuru. Ndĩrerwo mũndũ gwĩtwo wa Ng'ombe wa Maina ena ũhoro mũhiũ, no ngĩrĩkia Njogu wa Njoroge ngwĩciria nĩ waigua mateta ma ene irabu na nĩ maracokeria ngatho thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta. Wa mbere nĩ ũndũ wa gĩko ekire mĩaka 2 mĩhĩtũku gĩa kũhũrana na njohi cia ibango na njohi iria ciarugagĩrwo mĩkĩra-inĩ ya barabara na njũĩ-inĩ, twanona igĩitwo na matiramukana na mĩtũngi na makauga nĩ wega, no magakiuga atĩ kuongerera igoti rĩa njohi ĩno ĩtagwo keg nĩ ĩrĩa ĩtahagio na kamũtũngi, makauga atĩ ũndũ ũcio waya hihi gũtũma, tondũ nĩ njohi ĩrĩa nyuagwo nĩ mũndũ wa kawaida, nĩ Wanjikũ ũrĩa mũnini, ũndũ ũcio waya gũtũma macokerere njohi icio njũru, na nĩkĩo marahoya atĩ igoti rĩu takorwo no rĩa mbere rũgamio nginya mũrimũ ũyũ wa COVID-19 ũrĩa ũtũmĩte mawĩra maingĩ matuĩke magũthinĩkana ũgĩkinye mũthia. Njogu, ũtangĩkorwo wĩna kĩũria ndĩrenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa gĩtaro-inĩ kĩa Rift Valley tũnyitanĩre na wa Ng'ombe wa Maina, mena mũndũ gwĩtwo Kĩgotho wa Mwangi, nĩwe mũhũri mbica wake, na wa Ng'ombe angĩkorwo nĩ ũranjigua, niĩ no ngwĩrire atĩ handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Alfred Maina kuma gũkũ kaunti ya Murang'a, wakĩigua kamũhwa ngunyera nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi, kũrĩ we wa Ng'ombe. Thengi muno Wambui Mwangi wa Wokabi kuma kaunti ya Murang'a, na kuma kaunti ĩno ya Naikuru nĩ twarahũkire oro wega gũthiĩ na mbere na kũruta ũrĩa igũrũ rĩtwĩhokeire wa gũthiĩ na mbere na kũmenyithia mũingĩ ũrĩa maũndũ maikaire na ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere na kwĩgariũra, na kuma kaunti ĩno ya Naikuru marĩa maragĩthiĩ na mbere na kũhanĩka kana marĩa twĩrĩgĩrĩire gũkorwo tũkĩrũmanĩra namo mũthenya wa ũmũthĩ, gũkũmenyithia tu mwĩroreri wa Kameme TV na makĩria mũno mũikari wa kaunti ĩno ya Naikuru nĩ atĩ mũrimũ ũyũ wa COVID-19 ũthiĩte na mbere na kwĩgĩa mĩri matũũra-inĩ, na thĩinĩ wa kaunti ĩno Naikuru twĩna makĩria ma arwaru 10 arĩa marathiĩ na mbere makĩria ma arwaru 15 arĩa marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ cia Naikuru. Aica ikuhĩ mũno makinamba ĩno ĩkĩrirũka kuma matũũra kana kuma icigo mbunge cia Girigiri o ũndũ ũmwe na gĩcigo mbunge kĩa Naivasha, na kũrĩ namba ĩno ĩrathiĩ na mbere na kuongereka. Kĩũria kĩnene kĩrĩ kana hihi nĩ ndeto ĩno ĩkoretwo ĩgĩũkĩrĩrwo na njĩra nene ĩgiĩ matereba a marori ma thabarĩ ndaya, kuona gavana wa Naikuru mũndũ ũgwĩtwo Lee Kinyanjui nĩ akoretwo agĩteta mũno ũhoro wĩgĩmainie na gĩcukĩro kĩa mĩrigo gĩkĩ gĩa mwena ũyũ wa Maĩ Mahiũ mwena ũrĩa wa Naivasha, akiuga nĩ ũndũ ũrakũria ũtonga wa bũrũri no nĩ ũndũ ũgwati mũno harĩ gũtherema kwa homa ĩno ya COVID-19. Ndeto ĩno yothe ya marori na makĩria umagaria wa marori na ũrĩa magakorwo magĩkuruhana na mũingĩ, ona makĩria mũno ithimi ciao ũgĩthiĩ na mbere na kwarahũra ciũria cia ũrĩa ndeto ĩno ĩgũthiĩ na mbere na kũramatwo nĩ thirikari nene oro ũndũ ũmwe na thirikari cia kaunti harĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ mahũrana na gũtherema kwa homa ĩno. Wa bata na ũrĩa tũrathiĩ na mbere na kũria mũingĩ nĩ gũthiĩ na mbere na gũthigatithia mĩtaratara ya thirikari kana mawatho marĩa thirikari ĩigĩte harĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ twakorwo
tukihurana na gutherema kwa homa no ya COVID-19 mangĩ marĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩka thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Naikuru nĩ atĩ mũingĩ no ũthiĩte na mbere na kwamũkĩra ũteithio wa irio kuma kũrĩ thirikari ya kaunti ĩno na kũrĩa mathiĩte na mbere na kumagana matũũra-inĩ kana thĩinĩ wa icigo cia wodi kana wodi-inĩ iria cirĩ gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru. Kaunti ya Naikuru ĩkoragwo na wodi 55 na iria mathiĩte na mbere na gũteithĩrĩria mũingĩ harĩ gũkorwo magĩtiria marũrũ maya ma kĩng'ũki gĩkĩ gĩa COVID-19. Ona thengia ya macio mothe kana thengia ya ũteithio ũcio kũrĩ ona ciũria cirathiĩ na mbere na kwĩyumĩria kwarĩ na ciũria mũthia-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku mwena ũrĩa wa Elementaita kũrĩa kwerĩkanaga mũtu ũrĩa makoretwo makĩheo ndwarĩ mũkinyanĩru na makiuga mũtu ũrĩa makoretwo makĩheo nĩ mũrũrũ ti mwega wa kũrĩo na kwĩna kũngĩ mararĩ na makaya makiuga atĩ kũrĩa makorirwo makĩheo mbembe cia gũthiĩ gũgĩthĩa ciandĩkĩtwo nĩ cia kiro 12 no ciathiĩ gũthimwo igakorwo nĩ cia kiro 8 na ngiramu cigana ũna. Kĩũria kĩa wĩigĩrĩrĩki no tambia wa irio icio gĩgĩthiĩ na mbere na gwĩcũranio hihi nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na makĩria kwĩna matũũra marĩa ma kũrĩa Njoro kwĩna angĩ makorirwo makĩheo ũteithio wa irio ona handũ hao gũthiĩ magakĩruge kana magĩthiĩ magakĩrĩe matuĩkire magũciendia na magĩthiĩ kũnyua. Nĩ ũndũ ũrarehe ciũria cia hihi nĩ ũrabatara na ũrĩa ũrabatara na ũrĩa ũraheana rĩ arakorwo akĩheana irio mũthemba ũrĩkũ. Maũndũ marĩa magakorwo magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Naikuru makĩria marĩa marĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Naikuru nĩ atĩ kũrĩ ona angĩ maragĩkaya matikinyĩirwo nĩ irio ici mwena ũrĩa wa Thubukia kũrĩ na arĩa makĩrutaga wĩra wa Jua Kari nĩ maracakaya matikoretwo makĩamũkĩra ũteithio ũyũ makiuga kamĩtĩ iria ikoretwo cihetwo wĩigĩrĩrĩki wa gũkorwo ikĩheana ũteithio ũyũ wa irio kana ikoretwo ikĩheo wĩigĩrĩrĩki wa gũtambia irio ici kũrĩa matũũra-inĩ makoretwo makĩegemera mũno makĩria mũno atwarithia boda ũndũ ũmwe na atumia no andũ arĩa me kũrĩa mawĩra-inĩ ma Jua Kari makorwo magĩtiganĩrio kũrĩa rĩu marakorwo makĩũrio no makorwo makĩririkana no makorwo makĩamũkĩra ũteithio makiuga onao marĩ o hatĩka-inĩ na nĩ marabatara onao o kĩndũ kĩnini gĩa gwĩtiria. Mamwe wa marĩa tũgũkorwo tũkĩrũmanĩrĩra namo thĩinĩ wa kaunti ĩno Naikuru kana mathaa-inĩ mangĩ marĩa tũgũkorwo tũgĩkũrehera nĩ atĩ kũrĩ na mũcemanio ũrathiĩ na mbere mwena ũrĩa wa Bĩtemere kũrĩa Nĩrikia gĩcigo mbunge kĩa Njoro na kũrĩa kũrĩ na mũcemanio wa thayũ ũrathiĩ na ũgũkorwo ũgĩtabanio mathaa-inĩ mangĩ na ũrĩa ũkorwo ũgĩtabarĩrwo nĩ mũtabarĩri wa mĩhang'o ya thirikari nene gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley mũndũ wĩtwo George Natembeya nĩ erĩgĩrĩirwo gũkorwo agĩkinya mũcemanio-inĩ ũrĩa wa thayũ na gũkũrikania mwĩroreri wa Kameme TV ũyũ nĩ mũcemanio wa kerĩ ũroka kwa ihinda rĩa mweri ũmwe thutha wa mũcemanio ũngĩ ũkorwo ũkĩhanĩka mwena ũrĩa ũngĩ wa thukuru wa Rũthirũ na kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere no makaya ma mũingĩ wa matũũra maya kana nĩ gũkoretwo na ngahĩha mũno matũũra-inĩ marĩa makĩria mũno iria iraumana na ũici wa mahiũ. Ndeto ĩroneka nĩ ĩrathiĩ na mbere na kwarĩrĩrio mũthĩ na rũciũ na kĩhonia kĩa ndeto ĩno gĩtirĩ kĩronekana ririkana ndeto ta ĩno no yakoretwo ĩgĩtuthũra ngahĩha mwena ũrĩa gatagatĩ ka ndũrĩrĩ mwena ũrĩa wa Narok gatagatĩ ka mũhaka-inĩ wa na kaunti ya Narok na kaunti ya Naikuru na mũthenya wa ũmũthĩ mũcemanio wa ũmũthĩ ũgĩtanywo kũrehe atongoria ũndũ ũmwe na atongoria a wathani wa matũũra na mũingĩ hihi ũrĩa ũgũkorwo ũkiuma thĩinĩ wa kaunti ici igĩrĩ nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo makĩarĩrĩria na gũtigĩrĩra atĩ kĩhonia gĩkĩ kĩa ũici wa mahiũ na thigithigi ya oro mũthenya nĩ yakorwo ĩgĩthira. Macio nĩmo tũgũkorwo tũkĩrũmanĩrĩra namo kuma kaunti ĩno ya Naikuru na mona marĩkia kũharĩrĩra no tũkorwo tũgĩkũrehere ĩmwe kwa ĩmwe haha thĩinĩ wa mũtambo wa Kameme TV no ihinda-inĩ rĩrĩ kĩangorwo ngĩgũcokia mwena ũngĩ wa studio kũrĩ mũndũ ũgũtwo Njogu wa Njoroge kuma kaunti ya Naikuru rĩtwa rĩakwa ngetwo wa ng'ombe wa Maina. Nĩ ngatho mũno my brother wa ng'ombe wa Maina na riboti icio watũrehera cia ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩa mwena wa Naikuru na ũngeithĩria mũthuri ti Kĩgotho nĩ mũraruta wĩra mwega mwena ũcio. Kahinda-inĩ gaka nĩ ũkũririkana tũkĩrora magathĩti ũhoro wĩgiĩ conference kana kĩũngano kĩa mabishop a kanitha wa Catholic makĩregana na ndeto ĩgiĩ sex education mwana gũthomithio ũhoro wĩgiĩ kwĩmenya kĩmwĩrĩ na twakũũria kĩũria ũhoro wĩgiĩ nũ wagĩrĩire gũkorwo agĩthomithia mwana ũhoro wĩgiĩ sex education. Ann George aranjĩra mũciari na mwarimũ erĩ nĩ mathomithie. Evelyn Ng'ang'a aroiga mũciari na mwarimũ tondũ ũhoro ũcio ciana nyingĩ nĩ ciaũmenyire mũno nĩguo aroiga. Favored by God aroiga erĩ kinyagia station ciothe cia TV radio tũrore kana nĩ mekũigua na ndiũ ũrĩa gũgũthiĩ tondũ thenema cia sex ciũrĩte gũkũ mĩtambo-inĩ ĩno tũrahũthĩra no Ngai witũ e hamwe na ithuĩ ũndũ indo icio ciothe nĩ imũrĩkwo wega. Favored by God. Mũthoni wa Ngũgĩ aroiga mwarimũ nĩ arutaga wĩra wake ũrĩa kwagĩrĩire. Sex education nĩ ĩthomithanagio mathukuru kũhĩtũkĩra reproduction thĩinĩ wa science in primary na biology in secondary. Kũhĩtũkĩra guidance and counseling, sex education hamwe na mĩtugo ĩngĩ ĩgiĩ mũikarĩre wa mũndũ nĩ hamwe na marĩa
maria maingĩ mathomithanagio. Ũndũ wĩgiĩ mĩtugo ya mwana rĩrĩa arĩ mũciĩ nĩ mũciari ena wĩigĩrĩrĩku wa gũthomithia mwana. Mwarimũ ndarĩ hakuhĩ kũmenya mĩthiĩre ya ciana. Aciari marute wĩra wao ta ũrĩa maguka maitũ mekaga tene. Nĩ Mũthoga wa Ngũgĩ. Thengiũ mũno Mũthoga wa Ngũgĩ. Kanyarĩ Mũmbi aroiga agĩrĩirwo kũbundithio nĩ othe. Stephen Njũgũna abundithio nĩ mwarimũ. Geithia aikari a iria-inĩ Kagarari. Na MCA wa Kaburo Ward George Gathurumbũrũ nĩ wa marĩ wa iria-inĩ Kagarari. Mwangi Airtime Mirema aroiga kĩrĩa gĩtũtũragia ithuĩ nĩ mahoya ma aciari na mataro mao. Nake mwarimũ agĩtũruta ũhoro wa ũũgĩ wa mabuku na mũhunjia agĩtũhe ũhoro wa muoyo wa tene na tene na gũtĩa maathani ma Ngai. Reke aciari metĩkĩre kũruta wĩra wao. Nĩ Mwangi Airtime Mirema. Mwarĩ wa Ngororo aroiga mũciari nĩwe wagĩrĩire nĩgetha mwana angĩkehĩngĩca ndakanegwatie mũciari ndamwĩrire. Kagenyi marĩ ndeto ĩno mwana nĩ athomithio nĩ mũciari, hau hangĩ akongererwo nĩ mwarimũ. Shalsha Mary nake aroiga erĩ. Margaret Wambui mũciari tondũ mwana nĩ wake, mwarimũ no ongereire arĩa mũciari abatie. Margaret Wambui. Edward Kamau nake aroiga mĩtugo mwana nĩ athomithio nĩ mũciari, ũgĩ aheo nĩ mwarimũ. David Kariuki Karish athomithio nĩ mwarimũ na mũciari tondũ acio no mangĩmwĩra aigue wĩkũrĩa mwena wa Oloitoktok. Joseph Mũngai mũciari nĩwe ũbataire tondũ mwana nĩ wake, mwana angĩoha nda ekũinũkĩria mũciari, ndekũinũkĩria mũndũ ũngĩ, ekũinũkĩria o mũciari. Nĩguo aroiga. Nĩ ngatho mũno, no ngũthiĩ na mbere na kũrora SMS iria mũrayanjikĩria thĩinĩ wa studio cia Kameme FM. No rĩu kahinda-inĩ gaka ndĩrathiĩ kũrĩa mwena wa Uasin Gishu kũrĩa tũgũcemania na Duncan Wanga. Duncan Wanga aratwĩra ũhoro wĩgiĩ ciana iroragirwo mwena ũcio. Duncan Wanga wĩ mwega rũcinĩ na nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa Uasin Gishu? Nĩ wega mũno Njogu wĩ hau studio na gũtuĩka ndĩrona nĩ ũrathoma ũhoro wĩgiĩ sex education kana nĩ bataire gũthomithio nĩ aciari kana nĩ arimũ. No mwena ũyũ wa Uasin Gishu maũndũ nĩ ngũrani ti ta macio ũrauga, tondũ andũ aingĩ kana aciari aingĩ mena kĩeha mũno matiramenya ciana ciao kũrĩa magũcihingĩra na ũrĩa magwĩka, tondũ thutha wa kuona ciana ikĩũragwo nĩ mathiĩte na mbere gũthiĩ kwĩ borithi na gũthitanga kuona kana nĩ makuona ũteithio na mationete ũteithio. Mwaka ũyũ ũkĩanjĩrĩria ciana 5 cia airĩtu kuma mĩaka 5 gũthiĩ na mbere nĩ mahotete kũragwo na maroragwo na njĩra njũru mũno, tondũ maramba kũnyitwo kĩa hinya na magathahio baadaye makarutwo ciĩga cia mwĩrĩ, na nĩ ũndũ wa kĩeha mũno tondũ nĩ ciana nini na kũratuĩka arĩa mararuta mawĩra maya nĩ andũ arĩa moĩkaine thĩinĩ wa area ĩyo mũno Moi's Bridge, na makoretwo makĩra rũhonge rwa thirikari na ũrigitani na gũtirĩ mũndũ ũhotete kũnyita mũndũ ona mwe na gũtuĩka nĩ moĩ nĩ mararuta mawĩra macio. Na mũno ndeigua kũringana na andũ arĩa twaririe nao mĩena ya Moi's Bridge marauga nĩ kana atumia a ndigwa arĩa marĩ ta single mothers nĩo marona thĩna ũyũ mũnene mũno thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Uasin Gishu na mwena ũcio wa Soi ũgĩthiĩ na kũu Moi's Bridge nĩ hakuhĩ na kũrĩa kaunti ĩno ya Trans Nzoia. Ũguo nĩ ũndũ wa kĩeha mũno ũrĩa ũrathiĩ na mbere mĩena ĩyo, na mũthenya ũmũthĩ maraugĩte nĩ makũnyitana na mahote kũrehe ndũmĩrĩri kuonania atĩ matikenetio nĩ ũhoro ũcio wa thirikari kwaga kuoya ikinya kuona ciana ici ikĩgitĩrwo, tondũ nĩ maretigĩra nginya kũruta ciana ciao nyũmba na kũmatwara kũndũ gũtigaine, tondũ matiũĩ ũrĩa andũ aya marakorwo mehithĩte nĩguo mahote kuoya ciana ici na kũmathahia na kũraga arĩa angĩ. Na o tũrĩa hau mũthenya wa iyo twerĩtwo tũtanakinya atĩ kwĩ mũndũ wonekanire hau akĩgeria kuoya mwana ũmwe, na bahati njega andũ a wendi mwega marĩ hau makĩona mũndũ ũcio akĩgeria kũhenia mwana ũcio na thwiti na makiugĩrĩria mwana ũcio
na thutha wa kugiriria mundu ucio akiura na akianjiria kumera ati ni akumoraga ati ni aguka na mucinga amorage na orage mwana uria wendaga kuoyo akorwo matikuerwo ikinya rinene marauga andu aya ni makunina ciana thiini wa kaunti iyo ya Uasin Gishu kana mwena uyu wa Turbo kana Soi handu harigainie na kaunti ya Trans Nzoia. Oni undu wa kieha muno tondu kahinda gaka ciana ire mucii tweregirera ciana ihote guteithia aciari no aciari tha ici mena kieha muno matiramenya no guteithia ciana ici kuona ati itiroragwo tondu thirikari ona thutha wa kwirwo ndeto ici matiroya ikinya o riothe. Twaririe na county commander wa kuuna arauga ni marathuthuria mone no uyu uraoraga ciana ici tondu gukinya tha ici gutie mundu ikitie ngono na gutire mundu wiciriirio no akorwo akiruta wira ucio akienda andu aku merutire na maheane ndumiriri kwi borithi niguo mahote kuona ciana ici cikioerwo kana cikigitirwo wega ni thirikari. No gukinya tha ici marauga akorwo thirikari ndigukorwo yoete ikinya tondu kuri amwe moikaine na aria angi marauga to korwo kuri andu mararuta igongona ria ciana niguo mone utonga thiini wa kaunti ino ya Uasin Gishu irigainie na kaunti iyo ya Trans Nzoia na gutiramenyeka kana nima kuri itonga iraruta wira ucio ona gutuika aikaria ku marauga kuri andu mareciririo no makorwo ni maruta wira ucio niguo mahote gutonga na makendia ciega cia airetu. No undu wa kieha na makiendagia ciega ni marahota guthahia ciana ici na guciuraga na gucinyita kia hinya itana matanoraga ciana ici na ni undu wa kieha muno uria urathii na mbere thiini wa kaunti iyo aria tureciria thirikari ni kuoya ikinya ria na ihenya niguo ciana itige guthii na mbere kuragwo thiini wa kaunti ino ya Uasin Gishu. Na jogu ndiramenya kana wena kiuria ungijuria tondu tha ici magoha turerwo haria Rivertex ni twenda twambe tutengere tuone maundu mariku agukorwo agitwira ngigucokia studio. Nĩ ngatho mũno mũndũ gwĩtwo Duncan Wanga na nĩ ndeto ya kĩeha na mwĩhoko witũ nĩ atĩ ndeto ĩyo nĩ kũrũmĩrĩrwo na njĩra nene makĩria na wagĩkinya kũrĩa Magoharĩ basi tũrehere riboti ĩyo tumenye ũrĩa dunia Uasin Gishu ĩikarĩte. Thank you very very much Duncan Wanga and God bless you so much. Na uririkane no tũgũthiũrũrũka matũra matiganĩte nĩ ũraririkana wahu wa Ngũgĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake agĩthiĩ kũndũ kwĩna rũgano rwa kĩeha. Nĩ tũgũcoka kũrĩ wa Ng'ombe wa Maina, kũrĩ wa Mbũi wa Mwangi ona Ndegwa wa Gathũngũ nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake thutha wa kahinda gatarĩ haraihu. No kahinda-inĩ gaka ndĩrenda tũrore rũgano kuma kũrĩa mwena wa Komuthai. Harĩa atĩ arĩmi a kahũa mwena wa Komuthai kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mambĩtie kũmunya kahũa na kũhĩmbĩria ũrĩmi ũngĩ, makiuga ũrĩmi ũyũ ndũkoretwo wĩna ũguni harĩo. Arĩmi aya nĩ moigĩte kũringana na marĩhi marĩa maramũkĩrire matirona bata wa gũthiĩ na mbere na ũrimũ ũyũ kana ti ũrimũ na ũrĩmi ũyũ, makiuga atĩ angĩkorwo gũtirĩ mĩtaratara mĩkinyanĩru ĩkũgathĩkwo kũmagitĩra kuma kũrĩ tũrĩa nĩme arĩa matũrĩte magunĩkĩte na ũrĩmi wa kahũa, nao arĩmi magatigwo mekonotete nĩ mekũmunya kahũa gaka. Ona kũhana oro ũguo, gavana wa Kiambu nĩwe James Nyoro nĩ orĩtie arĩmi magĩe na ũkirĩrĩria amu thirikari ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere kwarahũra ũrĩmi ũyũ kũrũmĩrĩra mĩtaratara na mawatho marĩa mathugundĩtwo gũthaitĩra mũrĩmi wa kahũa na macani. Wanjikũ wa Wanjikũ ena ũhoro makĩria. Mĩaka-inĩ ya hau kabere kahũa karĩ thahabu kũrĩ arĩmi arĩa othe marĩ nako mĩgũnda-inĩ yao, kuona ũrĩmi ũyũ nĩ wamahotithagia kũhingia maũndũ mao ma oro mũthenya na magaikara mĩtũrĩre mĩega. No matukũ-inĩ tũrĩ gũkĩire gũtukire mũrĩmi wa kahũa akoretwo agĩteta kũhotoma gwa thogora wa kahũa. Ti ũrĩa twathomithagio nako nĩ baba tũrĩ atano twĩ haĩ na nĩ tũngĩathomire ithuothe, no ũmũthĩ ũndĩ na mwana ũmwe na gaka gatingĩthomithia gaka ndawa njega gaka na nyingĩ tũrarĩhirwo hakuhĩ kũragwo. Nĩ ũndũ ũcũngĩrĩirie arĩmi a kahũa mwena wa Komuthai gĩcigo mbunge gĩa Gĩthũngũri kwambĩrĩria gũteanĩria ũrĩmi ũyũ na kũingĩrĩra ũrĩmi-inĩ ũngĩ ta wa makorobia, marigũ, mbembe oro ũndũ ũmwe na mahiũ, kuona ũrĩ na umithio ũkĩringithania na wa kahũa.
handu kahua gako na kabandeithĩtie ng'ombe ngareithia ngũkũ ngagũrĩma spinach tondũ na nĩcio cina baida nene gũkĩra kahua gaka nĩ hathara thĩ. Matukũ ma tene karĩ kega tondũ nĩko twathomete nako no rĩu gatirĩ ũndũ kena ũrumithio nako naguo gatiratũteithio na hanini ona kaba mũndũ amunyĩte handũ ha gũgatua. Thogora mũru ũrĩa maramũkĩrire mwaka ũyũ wa ciringi 14 na mang'otore harĩ kiro ya kahũa nĩguo ũcũngĩrĩirie amwe yao kwambĩrĩria gũkamunya na gũcina makara. Tukaire thirikari ya Kibaki tugakaira thirikari ya Uhuru ũhoro wĩgiĩ kahũa na rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ thĩna ũrĩa watũmĩte ona kũu tukayo na kũu mbere rĩ noguo ũrĩ okuo nĩ tondũ tũrathiĩ tũkerwo broker aragũra kahũa $3 ona $2 na tũrakinyĩirwo nĩ mbia citangĩteithia mũrĩmi gũcoka mũgũnda. Rĩu tũkinyĩte tũkahana tarĩ ngombo na nĩ ngombo ya mũndũ wĩtagwo cooperative. Rĩu kahũa aka gaitũ rĩ tene nginya bataica nĩ twaheagwo rĩu tũtirĩ kĩndũ tuonaga. Maugĩte ona thengia wa gwĩtungumania makoretwo makĩamũkĩra maitĩkĩrĩri na thithino yao yothe ĩkarĩo nĩ mabroka arĩa ona matoĩ thogora wa kũrĩma kahũa. Nĩ mũndũ oimĩra America kana Britain oke kwanja mũgũnda eyonere kahũa oige gaka nĩko nĩenda kũgũra acoka athiĩ society oige ngũnia ici ciothe cigũkũ mũnjigĩre nĩ ngũcikua thiĩ nacio rũra. Maugĩte nĩ manogete na ũrĩmi ũyũ na gũcokanĩrĩria kwao kũhanda thahabu ĩno no kũgathĩkirwo mĩtaratara mĩrũmu ya kũgitĩra arĩmi a kahũa. Korwo president no atũigue ũrĩa toimĩrire thuraku atwĩrĩire he kagwa cia tũigĩire kagwa kau nginya ũmũthĩ tũtirĩ twakona tũramwĩhoya ihinda rĩrĩ rĩake rĩa ihinda rĩrĩ gĩthira atũrĩhĩre thirĩ ũyũ ũgako mũthai na kuma hau ithuĩ kahũa no tũgũthiĩ na mbere na kũrĩma tondũ nĩyo cash crop ya bũrũri ũyũ. Ũhoro nĩ mũthiru kahũa reke tũkayanagĩre ngathĩti-inĩ. Oho maugĩte thothaitĩ cia kahũa na mabengi nĩ ikoretwo ikĩmahinyĩrĩria na njĩra nene kuona marengagwo mbeca makĩrwo nĩ mathirĩ mararĩha no hatirĩ hĩndĩ mathirĩ mau mathiraga. Aigua president nĩ atũheire bilioni 3 tene cia gũkĩria kahũa na tũtirĩ twaciona ona ũmũthĩ ũyũ ina kĩndũ mwaka mũgima mwaka na kĩndũ kana mĩaka ĩrĩ ĩrorete. Ithuĩ tũrona cosmetic kwĩrĩrwo nĩ munya agathi county after county magĩthoma budget-inĩ ĩyo nathirire ciringi bilioni 3 nĩ ikũheo mũrĩmi wa kahũa ũkĩria kahũa up to now no kwĩrĩrwo ona tũtirĩ tũracoka mũgũnda nĩkĩo tũreciria tũgatũgũte. Nĩ maikĩtie ihoya arĩmi a kahũa maheo marũa ma gwĩthĩra na kwĩyenderia kahũa kao nĩguo mahũmũke kuma ũkombo-inĩ ũrĩa matũire. Tũngĩenda twĩyendagĩria kahũa gaka no tuoneka tũngĩona kĩndũ kĩa gũkĩra kwenderio nĩ memba nĩ andũ aici aingĩ. No na kũhana oro ũguo thirikari ya Kiambu kũgerera gavana James Nyoro na thirikari nene kũgerera CS wa ũrĩmi Aninyaga maugĩte no marathiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra arĩmi aya na njĩra itiganĩte. And all these interventions are as directed by His Excellency the President to be able to revive the coffee sector. We need to roast our coffee, we need to increase our own consumption. So we want to encourage them to open coffee selling outlets in our key shopping center. Kameme TV gĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ. Nĩ ngatho makĩria Wanjikũ na riboti ĩyo ya ĩmwe kwa ĩmwe ĩrĩa wakorwo ũgĩtũtarĩria na mwĩhoko witũ nĩ atĩ nĩ megũteithĩka arĩmi aya matikauge ũrĩmi nĩ ũrimũ aca nĩ megũteithĩka. Na nĩ nguoya thimũ yaku ũhoro wĩgiĩ sex education no tũhũrĩre thimũ ũtũtarĩrie mawoni maku megiĩ nũyũ wagĩrĩire gũkorwo akĩthomithia mwana ũhoro wĩgiĩ kwĩmenya kĩmwĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ kũmenya ngwatanĩro gatagatĩ ka mũndũrũme na mũtumia. Woni waku agĩrĩirwo gũthomithio kĩrathi kĩrĩkũ angĩkorwo ĩgũthomithio cukuru. Mũciari nĩ itemi rĩrĩkũ angĩtema? Tũhũrĩre thimũ nĩ tũgũkorwo tũkĩoya thimũ yaku thutha wa kahinda gatarĩ araihu. Ngĩthiĩ na mbere aikari a Dagoretti marĩ na ũndũ wa gũkenerera thutha wa thoko ya kĩrĩu ĩrĩa ĩrorete kũhingũrwo. Thoko ĩno ĩgũkorwo ĩkĩguna agũri a biacara makĩria ma 2,500 arĩa megũkorwo makĩenderia thoko-inĩ ĩno. Thoko ĩno yakĩtwo kwa ihinda rĩa mĩaka 2 nĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi na nĩ ĩmwe ya gatagatĩ ga thoko 5 iria ciĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo ikĩhingũrwo.
Gũkũ nĩ mwena wa Dagoretti kaunti-inĩ ya Nairobi na kũrĩ na ũthiũ mwerũ wa kĩwonjoria thutha wa thoko ĩno ya onjoria 2,500 kũrĩka o ũndũ ũmwe na mĩkawa na kũndũ gwa kũiga ngari. We had constructed a temporary store, temporary market in our inspectorate depot just next to where this one is, and this is where we took our dwellers to be able to continue with their business in the meantime while this one is being constructed. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa endia thoko-inĩ ĩno, rĩu no mĩrango ĩtigĩtie kũhingũrwo endia maitĩke kuo. Everybody has been given their stall, which has been numbered. So it is a wonderful and smooth transition from that informal business structure into this formal outfit. Ũyũ nĩ mweke wa bata ikaria Dagoretti magĩte harĩ kwambĩrĩria biacara matarĩ na mĩtangĩko ta ĩrĩa makoretwo nayo hau kabere. Kulikuwa na mpangilio mzuri sana sababu walikuja kwanza wakachukua wale watu wote wenye soko. Actually hata wale walikuwa tumekodeshwa na wengine, they were being considered na wakati tukatolewa hapa. Kũrũmĩrĩra ũrũgamĩrĩri wa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko, thoko ĩno yoete ihinda rĩa mĩaka 2 kũrĩka na ikaria mwena ũyũ arĩa marutagĩra wĩra gũkũ mbere ya thoko ĩno yakwo nĩo megũkorwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere kũgunĩka. They were able to take the records of all the people who were here originally. The World Bank had committed to build only for those who were here originally, and that is exactly what has taken place. Thoko ĩno nĩ ĩmwe ya thoko 5 iria ciakĩtwo nĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi ihinda-inĩ rĩa mĩaka 2 hamwe na thoko ya Kangundo Road na Mwarĩro iria onacio itigĩtie kũhingũrwo. It has come at a wonderful time because really in this manner in which it is now organized, it has also developed our town. Here in Dagoretti South, we consider Dagoretti Corner as our town. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũringi wa Ngure. Mũringi wa Ngure nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Ngathĩti ya People Daily karatathi ga gatano nĩyo ĩratarĩria ũhoro wĩgiĩ kĩũngano kĩa mabishop wa kanitha wa Catholic arĩa moigĩte atĩ matiranyita mbaru ũhoro wĩgiĩ kwambĩrĩrio gwa gĩthomo kĩgiĩ kuonana kĩmwĩrĩ gatagatĩ ka mũthuri na mũtumia thĩinĩ wa mathukuru ma secondary, na nĩyo twĩtaga sex education o ũndũ ũmwe na abortion bill ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa Senate. Maroiga atĩ aciari nĩ mahetwo mweke ũcio wa kũrehe ũtũũro thĩinĩ wa thĩ na magĩrĩirwo gũtwarana na ũtũũro ũcio na gũthomithia ciana ciao ũhoro wĩgiĩ sex education. Nĩ thiĩte na mbere na kwamũkĩra mawoni matiganĩte na nĩ ngatho makĩria ũhoro wĩgiĩ andũ magĩtarĩria ũhoro wĩgiĩ sex education, na nĩ ndĩrona ngĩcemania na mũndũ ũgwĩtwo ũyũ aretwo Joseph Mugai. Mũciari nĩwe ũbataire tondũ mwana nĩ wake, mwana angĩoha nda kwĩinũkĩrie mũciari ti mwarimũ ũyũ nĩ ngũthomete. Karo Kang'ethe arauga mimi mwenyewe arĩ mũciari. Mushuvi wa Gathambi aroiga mwana abatie athomithio nĩ mwarimũ na mũciari. Hata wakifukuzwa Fatu Kisangula yo ndingĩhota gũthoma. Roga hata akifunzo hiyo mambo wataendelea nayo tu. Isaya lake mwalimu na mũciari mature mwana. Wa Kelvo Muriuki oroiga nyũmũ Embu. Eunice Gĩthogori wa Rũdiani nĩ abundithio nĩ andũ othe, mwarimũ na mũciari na tata na mama na nginya community. Ogũthiĩ na mbere na gũcithoma. No kahinda-inĩ gaka ndĩrenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kaunti ya Gĩcũa-inĩ. Na Gĩcũa-inĩ nĩ kĩahingirwo. Tiga nĩ Ndegwa wa Gathũngũ tũtaragĩria ũrĩa maũndũ mahana, tũtingĩmenyaga ũrĩa Mombasa ĩhana tondũ tũtigĩthiaga na twakĩmenyerete gũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ. Koguo Ndegwa wa Gathũngũ ndũgĩtũtarĩria kaunti ya Mombasa maũndũ maikarĩte atĩa my brother?
Thengio muno Njogu wa Njoroge wi ku studio gathi na mbere na kunyamukira na njira njega muno makiria kuma mwena wa gicua-ini na makiria ni thiini wa kaunti ya Mombatha na guku no tuthiete na mbere na kwimenyerera na kumurika maundu uria marathi na mbere makigariuraga makiria kahinda-ini gaka turahurana na homa ya COVID-19 na rucini rwa umuthi ta uguo urona ndi kiingiriro-ini kia ofisi cia IBC thiini wa kaunti ya Mombatha na njukite haha kurumanirira na uhoro ati atwarithia kiungano kia atwarithia a marori nikio Kenya Transporters Association o hamwe na ateteri a ihoto matiganite kuma ciungano itiganite kaunti-ini ino ya Mombatha megukorwo magikinya thiini wa ofisi ici niguo kuhoya fomu niguo makorwo makiheo fomu niguo macoke nao mathie thiini wa icigo cia mbunge cia Likoni o hamwe na Kisauni makiungania signature kuri muingi wa icigo icio signature iria ikumateithiriria hihi gukanja ite cia arugamiriri a icigo icio cieri iria ni Kisauni irugamirirwo ni mubunge Ali Mbogo na Likoni irugamirirwo ni Mishi Mboko. Gitumi kiao gutacukia makinya maya ni ati ni ukuririkana ati kiumia kihituku abunge aya ni monekanire gatagati-ini ka abunge angi makimenereria kana kuonania kwaga kunyita mbaru ndereti iria itafanitio thiini wa bunge ni mubunge wa Nyari niwe Mohamed Ali kuria arendekithia ati minister wa ukui James Macharia akorwo akihagurwo giti-ini kiu ni kiria maugite ati ni makoretwo makiruirira muno ukui wa mirigo kuma mwena uyu wa gicua-ini na ateteri a ihoto makoretwo kwa mahinda makimenereria itua ria thirikari ria ukui wa mirigo kuma gicikuru-ini kia meri kia Mombatha imwe kwa imwe kuhetukira reri ya kiriu ya SGR nginyagia Nairobi makiuga ati andu aingi ni moritwo ni mawira kambuni ciao ni ithiete thi gutire na wonjoria mwena wa gicua-ini na uguo makauga ati ni kieha kuona ati thirikari no ithiete na mbere na gukinyiriria ati ukui wa mirigo imwe kwa imwe kuma mwena wa gicua-ini ni uguthie na mbere na hau kabere ni ukuririkana ati ni gwakoragwo na mirurungano o muthenya wa Jumatatu mirurungano iria metaga Black Monday iria atafanagio ni ateteri a ihoto cia muingi o hamwe na anyiti itemi thiini wa sekta ya ukui wa mirigo makimenereria itua riu na ni ukuririkana ati thirikari ni yokire ikirugama na igitariria kuga ati ti watho wikirito wa gukua mirigo yothe kuhetukira SGR no ikiuga ati ni hete ene mirigo kana containers guthura njira iria magirirwo ni kuhuthira hari ukui wa mirigo na ateteri aya o hamwe na ene kambuni cia ukui wa mirigo makoretwo makiuga ati ukui wa mirigo kuhetukira SGR uri na goro ukiringanithia na ukui wa mirigo kuhetukira barabara igikuo ni marori makiuga ati ukui wa mirigo kuhetukira SGR marihagio ciringi 70,000 na gatagati-ini ka ciringi 70,000 na 100,000 ria 20 no ukui wa mirigo kuhetukira barabara makoragwo magitariria kuga ati ni mahuthagira kindu ciringi 80 tu koguo makauga ati ukui wa mirigo kuhetukira SGR iri na goro na mawira maingi no mathiete na mbere na kura makiria kuri matereba marori o hamwe na agents aria mahuthagirwo gukiria mirigo kuma gicikuru-ini kia meri kia Mombatha koguo kiu nikio gitumite moke hakuona ati marauga thirikari ndikoretwo ikigwa kiriro kia kurumirira uhoro ucio makoretwo hihi makira kana makionania macakaya mao niguo riu mokite haha muthenya wa umuthi na moka matikinyite no ofisi ici ndirona ni hinguritwo tayari no ateteri a ihoto matereba ene marori matikinyite no ngwihoka ni megukinya na niguo tuthie na mbere na kwira mwiroreri wa Kameme uria maundu maregariura kuma mwena uyu wa gicua-ini utangikorwo na kiuria Njogu wa Njoroge njokie mwaro kuriwe ni ngatho muno mundu gwitwo Ndego wa Gathungu ni guturehagira riboti imwe kwa imwe kuma kuria mwena wa gicua-ini turai murathime Ndegwa witu ndiratheka ni undu wa my friend wi kuria Dubai aratwirorera Dubai mundu ugwitwo Joe Gachagua Mwaniki Joe Mwaniki akiruta mawoni make ma
sex education make matina qualify guthomwo rĩera-inĩ, but Joe, thank you very very much na ũtũgeithanirie kũrĩa mwena wa Dubai. Haya, no tuthiĩte na mbere na nĩ ngatho makĩria nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Na nĩ kĩũria kĩrĩa tũreyũria ũhoro wĩgiĩ sex education. No agĩrĩirwo gũkorwo agĩthomithia mwana. Arĩ cameraman wakwa aranjĩra atĩ mũciari amwĩra aiguaga mũciari era sister yake. Thiĩ na kũu ũthiĩ ũgĩenda nĩ ũhoro wa kũmenya kũrĩa ũkũmĩroria. Ũguo nĩ kuga atĩ mũciari nĩ akoragwo na kahinda karitũ gũthomithia mwana ũhoro wĩgiĩ ndeto ĩno. Ke tũthikĩrĩria woni waku. Hello. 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 Na kana thimũ tũtiraiguana. Hello. Aya, ke ndore mawoni. Mwaura wa Dania sorry. Mwaura wa Dania arauga mũciari nĩ athomithie mwana. Nĩ aciari aigana maikaraga na ciana ciao kũmathomithia sex education, kumwĩra ũhana ũũ, mwĩrĩ waku ũhana ũũ, wagĩrĩirwo kwĩmenyerera ũũ, ũngĩka ũũ nĩ haritũ. Aya, reke thiĩ nginya kũrĩa mwena wa Mount Narok. Hello. Hello. Ũhoro waku Jerry? Mwega biũ. Mount Narok kwerwo atĩa? Nĩ kwega mũno ĩ. Na ndikwenda kũcangĩra. Haya, thiĩ na mbere Jerry, twĩ rĩera-inĩ nawe rĩu. Kũngĩthiĩ atĩa mwarimũ agĩbundithia mwarimũ githĩ matigũthiĩ ũguo makĩre mĩhaka, tuge nĩ mwarimũ mũthuri. Mũciari ndaruta wĩra wake. Na aciari nĩ mekũhota biũ Jerry gũikara thĩ kwĩra mwana nĩ ũkũhota tondũ rĩu harĩa tũkinyĩte nĩ kĩrĩu ũngĩhitha mwana. Tondũ o ũrĩa ũkũraihĩrĩria mwana waku tiguo gũbundithio nĩ thĩ. Nĩma. Nĩ arabu Njogu Jerry njĩra. Nĩ mwatũteire biũ biũ andũ arĩa tũtagĩthomire. Mũtũrehagĩra andũ arĩa mathomete makabauru. Na no twende mũno kwĩyaria tondũ cionje cieyaria cikĩheo nabathi. No arĩa tũtagĩonire mũciari wa gũthomithia rĩ. Mwatũikirie ona nĩ kaba makoro. Jerry nĩ ngũgũcerera Mount Narok na ngagwetha nginya nguone twarangie. Ĩni tũrakĩigua ũru Njogu. Nĩ ngũmũnyitĩrĩra ndingĩmũrekia. Nĩguo mwana witũ. Thank you Njogu. Thank you. No gĩtwĩcirie tondũ ona ithuĩ no tũkĩendaga tĩmbunge tũgĩtuĩke tondũ aciapo atarakĩha ripo rĩ. Ĩni tũgakĩaragia. Sawa. Nĩ gĩa kũu Jerry witũ gĩtikwenda thogithi. Thank you. Thank you my sister, God bless you. Hello. Hello. Njogu wa Njoroge. Ũhoro waku? Gwakĩrwo atĩa brother? Niĩ ndĩna uru brother. Hatarĩ nganja kũu rĩ. Ti mwena wa Kĩarũtara kũrĩa ũcemanagia na Gakunyika wa Jane. Karibu sana. Kĩarũtara kwerwo atĩa? Kĩarũtara gũtirĩ na mbara. Ciana tũthomithio ũhoro wĩgiĩ sex. Rĩu ciana rĩ. Njogu rĩu kwĩ ihinda rĩrĩ hau tũkinyĩte rĩ. Nguona mũciari rĩ. Tondũ rĩu ũnetwo mwana kwa ihinda rĩrĩ. No ũbatiĩ gũkorwo agĩcugurikana mwana. Rĩu rĩ. Reke tũtige kũrekagĩrĩria arimũ. Exactly. Tondũ rĩu ihinda rĩu ta rĩrĩ rĩu twĩ nja rĩ. Rĩu nona rĩu mwarimũ ndangĩigana gũkorwo atĩ nĩarahota kĩrĩa gũcugurikana maũndũ make. Nĩma. Na gũcugurikana maũndũ ma mwana. Rĩu ũhoro ũcio Njogu rĩ. Niĩ ngona korwo aciari aitũ rĩ. Niĩ ngona atĩrĩrĩ. Korwo aciari aitũ metĩka gũcugurikana na ciana rĩ. No tũkorwo tũgĩkena mũno. Nĩma. Tondũ ta rĩu tũraiguire kwĩna namba andũ ciana 4,000. Nĩma. Rĩu weka mathabu Njogu rĩ. Ũkona ciana 4,000 cikiuga nĩ gũcoka thukuru. Arimũ magakorwo magĩthomithia aciari. Nĩma. Na gũtikorwo kwagĩrĩire Njogu. Gũkũ Kĩarũtara twĩna kĩeha mũno. Kĩeha gĩkĩrĩte kĩeha. Nĩkĩ?
riu njogu ta imagine riri ciana ici ri tarĩngĩ tũngona meko tũmeka sex ona ciana oire mathoma nacio rĩu gakĩrigwo atĩrĩrĩ ciana arutwo ngiri inya harĩ arutwo ngiri inya rĩ no macio nĩ around 8,000 8,000 nĩ gũthoma megũthoma rĩ kana nĩ kwanjia kũrera ĩ tondũ ta rĩu njogu rĩu nginya mawĩra matironeka ũguo rĩu reke aciari ũheaga mwana kawĩra yani kawĩra karamuoha tiga atĩ kũmuonagia etia kĩndũ kamune tondũ hau nĩho maroka magatunanũkĩra atĩ mwana etia mbeca ũkamune ũkamũria atĩ ndangĩthi kũruta wĩra enda kirinditi ũkamwĩkĩra kirinditi ĩno kwanja student gũkorwo na thimũ rĩ niĩ ũhoro ũcio ndũngenagia Njogu ona hanini ũhoro ũcio ndũngenagia ona hanini tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ meciragia atĩ gũchati na gũchati kũu nĩkuo kũreha maũndũ moru tondũ mũgũthiĩ ũguo gwĩrwo nĩ mũndũ kĩngĩ hau wajikuana tarĩ itherũ na ũgakora mwana waku nĩ agire nda Njogu na kĩu tikĩo gĩkeno gĩa aciari na tikĩo gĩkeno kĩa mũingĩ rĩu ũcio nĩguo woni wakwa thengio mũno kuma gũkũ mwena wa Kĩarũtara Gatanga ngeithanĩria Kĩarũtara my brother thengio mũno Njogu wa Njoroge God bless you thengio mũno Sami we mũriũ anya wĩra karĩ we werwo atĩa gũtirĩ na ũru my brother nĩ ũhoro wa manakĩra gĩtwo Samua Samte kuma o haha mwena wa Nyaikuru mwena wa pipeline Nyaikuru ngwĩra Kameme TV tũmĩamũkagĩra wega biũ na ngecokie ngatho nĩ show yaku thaka biũ ngatho rĩu ngĩingĩra thĩinĩ wa ndereti iherio reke njuge nĩ tũcokie ũndũire ũrĩa mwana ataragwo nĩ cũwe tondũ wega wa Sami kayo gwĩkĩrĩte thimũ thumuni kayo gwĩkĩrĩte thimũ thumuni aya tutana umagara tondũ ndĩrona mathaa ma kumagara nĩ makinyĩte nĩ ũramenya mũthenya wa ũmũthĩ ambunge othe a kĩama kĩa Jubilee nĩ maracemania KICC kũrĩa gũgũkorwo kwĩna mũcemanio ũrĩa ũgũtongorio nĩ mũtongoria wa bũrũri President Uhuru Muigai wa Kenyatta na nĩ arĩkĩtie gũkinya KICC tareke tuone ũrĩa mũkinyĩre wa KICC ũhana kahinda-inĩ gaka nĩ tũrona nĩ mũtongoria wa bũrũri President Uhuru Muigai wa Kenyatta agĩkinya nyũmba ya mĩcemanio ya KICC kũrĩa egũtongoria mũcemanio wa Jubilee mũcemanio ũrĩa wetereirwo makĩria na angĩkorwo mũndũ wetereire mũcemanio nĩ mũndũ wĩtagwo mũtongoria wa arĩa angĩ thĩinĩ wa mbunge ya Ndwale kũrĩa kwĩna kĩũria kana tũgĩthoma mohoro maitũ ma thaa mũgwanja kana Aden Duale no egũkorwo arĩ mũtongoria wa arĩa angĩ kana egũkorwo arĩte mũciĩ ta kũina reke ngĩkwĩre gĩtĩ kĩu kĩa mũtongoria wa arĩa aingĩ nĩ gĩtĩ kĩnene mũno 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 thĩinĩ wa mbunge nĩ President Uhuru Muigai wa Kenyatta agĩkinya KICC ena mask kunĩkĩte wega piũ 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 akĩambata na nĩ ndeto ĩgũkorwo ĩrĩ nene mũthenya wa mũthĩ nĩ ndeto tũgũkorwo tũkĩmĩeterera na ũhoro wĩgiĩ mũcemanio ũcio nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera mohoro-inĩ maitũ nĩ harĩ ũndũ ũngĩ no njĩrirwo kana njathwo ũndũ ũngĩ na ũrĩa tũroiga nĩ atĩ mũcemanio ũcio signature nĩ irĩkĩtie kũrogotwo 126 cia ambunge a Jubilee arĩa maroiga matirĩ na imani matirĩ na mwĩhoko na mũtongoria wa arĩa aingĩ thĩinĩ wa mbunge nĩwe Aden Duale. Aden Duale nĩ oĩkaine arĩ mũthiriti wa hakuhĩ wa Deputy President William Kipchirchir Samoei Arap Ruto na mũthenya wa mũthĩ nĩguo ekũmenya kana nĩ ekũrĩkia tamu yake arĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ wabici ĩrĩa ĩkoragwo wĩna wabici thĩinĩ wa mbunge ũkaheo arangĩri ũkaheo makarani ũkaheo ngari cia gũkumagaragia ngari cia thirikari ona mũcara waku ũgakorwo ũrĩ mũnene gũkĩra ambunge arĩa angĩ. Ĩno nĩ wabici ĩmwe nene makĩria in fact ũngĩrũmĩrĩra
uria wabici ino ikarite no tuge thiini wa bunge niyo ingikorwo ikirumirira wabici ya speaker tondu ni wabici ya gikiro kia iguru, wabici ya gikiro kia iguru. So ni ari undu ungi tigwo na wega, thie na wega, itigiragia andu makonana agikorwo niguo Ngai witu abangite. Ni ndakena makiria ni ati ni twanyitanira nawe kuma o thaa 1 ya rucini na riu irorete kwihanda thaa 4 na rikira thaa iri gukagira o rucini tugarurite mathaa maitu tito uria turambagiria thaa 3 nginya thaa 6 riu turikoragwo nawe kuma thaa 1 nginya riria irihanda thaa 4 cia muthenya. Kuma uriku-ini wa ngoro yakwa ni ngwendete makiria, nie ni ndireta mwathani ngimwira akurathime muthenya wa umuthi, utindie thayu, ati ugicoka hwaini ni riuga nimeuona mkono wa Bwana. Tigo thayu, ni ngwendete.